Thutha wa kwĩyumĩria na njĩra nene marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũcenjerio mĩtũrĩre nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mawĩra nja ya bũrũri, mangĩre mabũrũri-inĩ matiganĩte kũrĩa mũndũ erĩirwo magĩcenjia rũciũ rwao na kũmathĩra bamĩrĩ ciao. Ĩndĩ marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na mwĩhoko na maiyũrĩtwo nĩ marakara na matarania maingĩ, thio ciao ciĩcorete kĩeha kĩingĩ. Gĩkundi kĩa Kenya gĩkinyĩtie mbunge-inĩ ya Senate gwĩkia mateta mao kũrĩ maseneta thutha wa gweterera thirikari ĩmatware nja wa bũrũri gũtarĩ umithio kwa makĩria ya mĩeri 6 kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire mũbango wa Kazi Majuu. I hail from Kisii County. Frederick Maburi kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii erĩirwo wĩra wa ũtereba bũrũri-inĩ ũmwe wa Kĩarabu, na ona thutha wa thirikari kwanĩrĩra gũtirĩ marĩhi marĩ marĩhio, Frederick arĩhire ciringi 15,000 iria acũngĩrĩirio gũkomba na rĩu no maciaro maretara. Tulipofika hapa Kabete tuliambiwa lazima tulipie medical fee ya around 15,000. Hizi 15,000 hatukuwa nazo immediately, ilitubidi sasa tufanye tukope. Amwe a Kenya mahenereirio kũrĩha makĩria ya ciringi 55,000 nĩguo mahanyũkĩrio thabarĩ ciao mbere ya Kirithimathi ya mwaka mũhĩtũku. Ĩndĩ marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ gaceneni ga kũhaimba ndege merekeire bũrũri wa kũraya. Hata kutuliambiwa hiyo wakati tuliambiwa hata Christmas hatutakula hapa. Nikasema sasa baada ya kulipa hiyo pesa tukaongoja Christmas tukakula hapa. Tukasema tena tumekula hapa, wacha tungoje tarehe 1. Wakasema tarehe 1 sasa mtakuwa hapa. Tutakuwa mmeenda ilikuwa Saudi Arabia. Sasa imeenda sahi kama miezi ngapi? Tuko mwezi wa tunaelekea mwezi wa 5. Akenya aya na angĩ matekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ wĩra marenda thirikari ĩmahe wĩra kana ĩmacokerie mbeca iria ciarĩirwo nĩ tũrĩa nĩme. Rũhonge rwa gwethera Akenya mawĩra rwa National Employment Authority nĩruo rũtĩtwo nĩ kũnyitana na kambuni cia gũtwara andũ nja ya bũrũri iria ciakungiria Akenya aya wara. Sisi tukileta malalamishi hii tulikuwa tunataka kama haikuwa kazi ya ukweli watu waweze, naweza omba tu hii committee tuweze kurudishiwa pesa yetu yote. Juu tuko watu wengi, tulikuwa watu more than 300 na watu wameumia sana, watu walikuwa wameuza vitu, watu walikuwa wamekopa pesa. There is no role that National Employment Authority is playing, chair. If anything, they are the ones who are delivering Kenyans to the rogue agents. That one I can attest, and I wanted to assist him. Because at the end of the day, if National Employment Authority was actually working, we would not have this many cases. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ wĩra yathĩte Minister wa wĩra Alfred Mutua gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũcokia ciũria na gũthathaũra ũrĩa gwathire na mbere thutha wa ministry yake kwanĩrĩra mawĩra kũrĩ makiri ma Akenya. Hakuna vile tunaweza anza jambo hili na tuachilie katikati. That is something that you need to know and understand. Tutaita Ministry of Labor na mambo ya hiyo committee ya National Employment Authority ili waweze pia kuja kujieleza. Akenya arĩa mekinyĩtie Senate no namba nini gatagatĩ wa makiri marĩa merĩirwo mawĩra nĩ thirikari, ĩndĩ kĩĩranĩro gĩkĩ kĩonekete kĩarĩ o kwĩrĩrwo tu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.